Njĩtagwo Daniel Mũng'ori, ndĩna mĩaka kĩndũ 60 na ndutaga wĩra wa rangi, painting and decoration. Kwĩragwo kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene na ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Daniel Mũng'ori nĩ mũthuri wa mĩaka 60 na ũmwe wa andũ arĩa mahĩmbĩirie uge ũyũ. O kĩroko ruoro rwatema kwa mĩaka 2 rĩu, Mũng'ori aumagaraga na gĩbaũ gĩkĩ gĩake kĩrĩa akoragwo andĩkĩte ndũmĩrĩri ya kũhoya wĩra wa kũhaka rangi na akarũgama mũkĩra-inĩ wa barabara. Mwĩhoko wake mũnene arĩ andũ arĩa matwarithagia ngari mamũhe wĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ Mũng'ori tũramũkora junction-inĩ ya Olendum, barabara-inĩ ya kuma Westlands gũthiĩ Kawangware, na agatũtarĩria ũrĩa ekorire gũkinyũkia itua rĩrĩ. Mũthenya ũrĩa ndeciririe gũthondeka kĩbaũ gĩkĩ rĩ, nĩndonire rĩu tondũ andũ aingĩ mendaga kuona mũndũ ũcio marahe wĩra ũrĩa ahana. Ngĩona rĩu rĩ, ndaiga gũkũ igũrũ, gũkũ ici ciĩ gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ nĩ akũnyona, no ndarĩ na sure kana nĩ mũndũ ũcio nĩ oĩ wĩra. No rĩu angĩnyona ndũgamĩte haha rĩ, nĩ egwĩtĩkia mũndũ ũcio, reke tũmũrore. Ndĩna ciana 5 me thukuru, kwĩ me thukuru, kwĩ marĩkĩtie. Rĩu ũrĩa wĩ thukuru rĩu ũmwe e college, ũrĩa ũngĩ wa mũico e form 3. Kuona atĩ ũyũ nĩ wĩra Daniel athomeire, ena itanya inene rĩa gũkanwo na wĩra na kũgĩa na kũgacĩrithia mũtũrĩre wake, agatũtarĩria atĩ gĩthomo gĩake nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga age wĩra. Ndathomeire painting 1975 na industrial area training, na ngĩtuĩka very qualified. No rĩu nĩwamenya rĩu ndingĩona wĩra tondũ qualification ici ciakwa nĩ very high. Ndanjĩrĩirie rĩu gwetha, ngĩtũma application, ngĩaga wĩra. Rĩu niĩ ngĩikara ũguo, rĩu njetagĩrĩra kĩbarũa. Na tũrĩ o mĩario-inĩ itũ, Mũng'ori akamũkĩra thimũ kuma kũrĩ mũndũ ũmwe wamuonete arũgamĩte haha. Halo? Akĩmũhe wĩra wa kũmũhakĩra nyũmba rangi, na hatarĩ gũte marĩgu, tũkoyana nake ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia mwena wa Kĩno kũrĩa wĩra ũcio ũrĩ. Ndahũrĩrwo thimũ oro rĩu, ndathiĩ kũmũhakĩra rangi, ena nyũmba yake ĩrathamirwo. Danieli ndamũkorire bara harĩa Methodist, opposite Methodist guest house, like probably about 1.5 years ago. Na kuma hĩndĩ ĩyo, nyũmba ici ciothe mũrona gũkũ, gũtirĩ nyũmba ĩtaicokereirio rangi nĩ Danieli. No ona rĩrĩa ona wĩra, rĩmwe na rĩmwe ndagaga moritũ tondũ kwĩ itonga imwe arutagĩra wĩra makaregana mbeca ciake. Na kũrĩ arĩa maracagũra mawĩra, ndanaga kũmũhe kiugo gĩa bata. Ona aya rĩu nĩegũka ngamwĩtĩra kawĩra. Andũ eterere ndĩmuonie rĩ, we nĩ arenda kũnyonia, nĩ wakĩigua. Rĩu ndangĩteithĩka. Wĩra nĩ wĩra, hihi nĩ wa icembe ona kana nĩ wa karamu. Na gĩthomo gĩa bata kuma kũrĩ Daniel nĩ atĩ he bata gũkoragwo mũndũ akĩĩtĩkia, na wĩkage ũguo ũkoragwo ũkĩigua ngoro yaku nĩ ĩrerirĩria. Amu take kũhĩtũkĩra gũkorwo akĩrũgama bara ategũconoka, ũmũthĩ ũyũ e wĩra na arĩa angĩ makĩrarĩra kana magĩteta, we ndangĩteta. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma mwena wa Uthiru kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga wa Mbui.